we mwega mwiroreri ni njitagwo Baruthi wa Thayu na mahinda-inĩ maya ma Christmas njitĩkĩrie tu ngwendithĩrie mwaka mwega wa 2019 ũndũ mũna Christmas njega na oho ngwĩre atĩ ni njikaraga Kenya, by the way, county ya Nairobi. Ona kũnorera ni Kenya, ndoreire Kenya nĩ hau nĩ wega ndikahetũke tondũ that's an achievement, and especially kuma ndoka Nairobi na ndĩrabatara kwĩrwo atĩ ndĩ mũnoru. Thaa ici ndĩ vacation handũ we ndĩhithĩte tondũ ndũĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtahũmũkaga rĩu ndĩ vacation handũ no nĩngũgĩcokereria very soon. Gũtirĩ mũndũ ũĩka ndĩ Malindi tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ngĩthiĩ Malindi ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa mburoti ici tũraigua cia 85 na mũndũ aratwarwo nĩ Jambo Jet acokio nĩ Jambo Jet free of charge courtesy of Finca. Ona magĩkũhe thigũkũ na nĩ wega wĩcirie ũhoro wa ũndũ ũcio tondũ ti wega mũno ningĩ gũgĩikaraga Nairobi na mũndũ ũrĩa gũkwĩra Malindi nĩ kũraihu rĩ ta mũria atĩrĩrĩ, Malindi nĩ kũraihu nakũ? Ĩno andũ aingĩ arĩa maigithagia, by the way, maigithagia kũraihu tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũigithia. Investors matiroraga kũrĩa maraigithia mũno no nĩ maroraga future records cia kũndũ kũu, nĩkĩ gĩtanyitwo kuo, nĩkĩ gĩgacoka kũigwo kuo, kũndũ kũu gũgakũra gũikare atĩa. Macio no madoka gũkũrehera ndithemba ĩno. Na by the way, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩ gũkorwo na challenges nyingĩ, mĩtino ya bara, kũringa hihi na meciria ma andũ, no mwaka ũyũ tũrahoya tu gũkorwo gwĩ kwega, gũtigũkorwo na mĩtino, gũtigũkorwo na maũndũ wĩndũ, gũtigũkorwo na maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa manene tũngĩona hihi makũmakia no gũthiĩ magũrũ Nairobi, macio mangĩ mothe nĩ meherie. Ũguo ũrĩa thigũkũ yaku wega na nĩ ngwendete, thank you nĩ ũndũ wa support yaku na ndogo itũ nawe rĩ ti hĩndĩ ya mbĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ya gũtũra. Thank you mũno na Ngai akũrathime na ningĩ no like page yakwa Baruthi wa Thayu page ũndũ ũmwe na kũrĩa YouTube ũnjethe Baruthi wa Thayu wirorere video iria njĩkĩraga kuo na nĩ njũĩ nĩ igũtuĩka cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. God bless you, have a nice Tuesday. Njĩtagwo Baruthi wa Thayu, tũnyitanagĩra mũthenya hwaĩ-inĩ tũkĩinĩkĩrĩria kwambĩrĩria thaa 11 nginya thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kĩgoco FM. Ndũkanage gũthikĩrĩria kuma Monday nginya Friday, no rĩu ndĩ vacation nĩ wega tũnyitanĩra hau na ho hatikoretwo he hahũthũ kũnorera Kenya tondũ sometimes nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ na nĩ ũĩ niĩ ndarĩ mũnoru ndĩ mũnini, but kwa mũtino ngĩrwara homa na homa ĩyo nĩ yanjikarĩire mũno na hau ngwĩciria nĩho kĩũndũ kĩu gĩa gũgĩkorwo mathĩna ma gũkĩhĩnja mokĩire. Ndikoretwo ngĩmaka tondũ nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre magacoka makehera na nĩkĩo rĩu ndĩrauga kũnorera Kenya is now official. Ũguo andũ arĩa mararagia njũru ciakwa ciĩgiĩ kũhĩnja, please o inyuĩ cokai kũu social media mũhunjie ũhoro mwega wakwa gũkorwo. Anyway, Merry Christmas and a Happy New Year.